maithori yetereire hinya wa iguru. Nyumba tuionokie kwi marakara ma Jehova. Honokia we Jehova uria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Makigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Kiumia gĩkĩ ithuothe tũracemania kũrĩa Mother Church itũ nĩyo Theophilus Church Njathainĩ thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service, na arĩ nokĩo kiumia gitũ gĩa Kĩgoco Live. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũrike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Archbishop John Gĩthĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ?
ta njĩrai atĩrĩrĩ ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ. Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega. Twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ. Ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. We nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega,
nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. We Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku, nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku, nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord.
Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku, Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku, Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yaku makũrĩ Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo tari ũguo tari nĩ kĩama kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online, ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao, tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku, Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba anjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũa, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũũage arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ,
igai riakwa ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngũgocaga Ngai wakwa ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mabuku ndirie yarĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndukatige kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgaywo monene wa ũgũthĩ ndegaĩire Mwathani rĩtuĩka igai riakwa ndatura ngũgocaga ndukatige kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Kiumia gĩkĩ ithuothe tũracemania kũrĩa Mother Church itũ nĩyo Theophilus Church Njathainĩ thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service na arĩ nokĩo kiumia gitũ gĩa Kĩgoco Live. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩamu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo
nake thĩinĩ wa mahoya wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga ona mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Archbishop John Githiri nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ngai watwĩra wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Kĩrathimo kĩa andũ aya kĩrĩha. Irathimo ici wĩnacio cia mĩthemba yothe, ũguo wĩna kĩrathimo kĩa andũ aya, wĩna kĩrathimo kĩa ndungata ici. Kĩrathimo kĩa mawĩra wĩna kĩo, tondũ woiga wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Ikũrũkĩra anake, ikũrũkĩra airĩtu, ikũrũkĩra athuri, ikũrũkĩra atumia, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, maikũrũkĩre nĩ tondũ wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Ũguo wĩna irathimo nginya cia mawĩra ma andũ aya, nĩgetha wĩrathimĩre wĩra wa moko mao. Ndoiga wĩ Ngai. Ndoiga wĩ Ngai. Nĩ njũĩ andũ aya mananyũrũrio, makĩhoya tigiti wa gũka kanitha, ona magĩkomba M-Shwari na magĩkomba mbeca kũrĩa ikombagwo, mehererie kĩnyũrũri gĩkĩ. Manathinĩkanio ikundi-inĩ nĩ kwaga kũruta, nĩ tondũ ndũmehokeire na ndũmarathimĩire wĩra wa moko mao. Jehova mehokere wĩra wa moko mao, marathimĩre irathimo ici woiga wĩnacio cia mĩthemba yothe. Macenjerie mũtũrĩre, mehererie thoni, mehererie kĩnyũrũri, mehererie rũthũro rũrĩa mathũrĩtwo naruo. Twanahoera andũ aingĩ gũkũ na tũkona ũkĩmahe mawĩra. Ũguo wĩ Ngai ũheanaga, wĩ Ngai ũiguaga. Cenjeria athuri aya mũtũrĩre, cenjeria atumia aya mũtũrĩre, cenjeria airĩtu aya mũtũrĩre, ona anake aya Ngai macenjerie mũtũrĩre. Irathimo ciaku cia mĩthemba yothe nĩcio ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya. Ũmehokere mawĩra ma kũruta. Angĩ ao manathinĩkanio nĩ athuri ao nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ marainũkia mĩciĩ. Aingĩ ao mananyũrũrio nĩ aciari ao nĩ tondũ maroiga gũtirĩ ũndũ maramateithia. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Merathimĩre kĩrathimo kĩao, meinũkĩrie mũciĩ na makĩrũgamie kĩgongona-inĩ gĩaku moige wĩ Ngai. Jehova
ndarekereria hinya wotorania thĩinĩ wa andũ aya. We wĩ Ngai igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũku rĩa mwĩto aku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunagwo igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nĩkĩo gĩatũmire gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũku makĩrehe mabataro mao kĩgongona-inĩ Jehova hingia hinya wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ũcenjerie andũ aya mũtũrĩre na mũikarĩre no mahe mawĩra ma kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge na ithuothe tuge kiumia gĩkĩ ithuothe tũracemania kũrĩa Mother Church itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa Sunday service na arĩ nokĩo kiumia gitũ gĩa Kĩgoco Live ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo tũrike thĩinĩ wa mahoya wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre nĩwe ndathaitha tu Jesu kĩgongona gĩtheru
we uingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Archbishop John Githiri nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene manyarirago yothinkuna itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gutire watho mwerũ gite ukaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gutire watho mwerũ gite ukaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene kiumia giki ithuothe turacemania kuria Mother Church itu niyo Theophilus Church Njathaini thiini wa igongona ria Sunday service na ari nokio kiumia gitu gia Kigosho live cheza ukai inyuothe tumugathe na tukimuinagira Ngai ni amu ni gukorwo niwe munene wa thayu ni tukanyitanira na Theophilus praise team magitutongoria na nyimbo turike thiini wa mahoya wi Ngai ututhikagiriria wi Ngai utwamukagiria twakaya wi Ngai utwitikaga ni utwitikaga Ngai ndaguthaitha tu magarurira miturire ndaguthaitha tu macenjeria miturire niwe ndathaitha tu Jesu kigongona githeru we uingiraga na mirango imihinge we wionithanagia kuri andu aria wendete wionithanie wira-ini uyu wionithanie kigongona-ini giki wionithanie biacara-ini cia andu aku wionithanie micii-ini ya andu aku thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki nake Archbishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai aturute na atugaire kiugo kia Ngai mutura muoyo na njira ya maandiko maitho makwa ni mekuracurio na ni handu hariku ta njiragia atiriri uria otirire ni ekuracuririo ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku guoya wa andu a Ngai ni iheri
no guoya watho nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya watho itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu ni tondu wa kundeithia na kumenyerera. Haria ndatinda na thayo hotithitio ni ithe witu. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na wi karibu sana thiini wa tungata-ini utuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai uria we, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe na tuhoere kuguririo 18 nigetha tumeingire wega tuhote guthie na mbere. Ngai nĩ thengio nĩ tondu wa tha ciaku, ona nĩ tondu wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku, na we nĩwe ũmenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ibuku rĩrĩ rĩa kũgũririo 18 tukirithoma twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo waku na twahoya gũtaũrĩrwo maandĩko nĩwe. Niĩ ndingĩhota gũtaũra maandĩko maya itateithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndingĩhota kwaria mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa ma ũtawĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Wĩonanie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondu wa ũthamaki waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũgũkorwo tũgĩthoma nao kũgũrĩrio 18. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũhe ngwatanĩro njega na meciria mamwe nigetha ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Reke twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha tũmathie njĩra yaku. Twanĩkĩra na kiugo gĩkĩ moko-inĩ maku, ũtũtaũrĩre arĩ we, ũtwarane hamwe na ithuĩ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
saru Danieli akirira muno maithori maitima na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gikuũ Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona gwakirakara kimatiganiria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu ni baba tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamosia riba shikarama kuyantere mamosia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero ciguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti,
na njĩra ciake itihana njĩra citũ, meciria make matihana meciria maitũ, na meciranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Nĩ wega nĩ tondũ no tũretirwo mahoya ma monthly prayers, no tũretirwo kĩgoco Sunday ĩno, na nĩ tũnyitithanĩtie maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa Ngai. Ngakwĩra nĩ ngatho we ũtanogetio nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na we ũtanogetio nĩ gũthikĩrĩria na gũtwarana hamwe na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana o harĩa mũndũ arĩ nĩ igua iganĩire, na harĩa mũndũ arĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmũtongorie na kĩmũrĩithie na kĩmũmenyerere. Na niĩ ndeithio nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩmenyerere, ona rũgendo rwaritũha Ngai witũ nĩ Ngai, ona rũgendo rwaritũha Ngai witũ akoretwo arĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake, ona ruo rwaingĩha, ona mathĩna maingĩha, ndũkorwo nĩ hinya, wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 na tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mbere, na Ngai atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake, na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa tũtigarĩrĩirie, na nĩgetha wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane mũno. Maandĩko ma Ngai, maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ: thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ, ena wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Mwathani arogocwo. Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ: nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu, nĩ Babuloni, itũũra rĩrĩa rĩnene-rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku, ona gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku na ĩrĩa ĩthũĩirwo. Amu-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩ marahũraga maraya nake, na ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokera rĩngĩ Kũguũrĩrio 18, no thikĩrĩrie mũno, no nyite mũno. Bwana asifiwe sana. Thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ, ena wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu, nĩ Babuloni, itũũra rĩrĩa rĩnene-rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku, ona gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku na ĩrĩa ĩthũĩirwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ: amu-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩ marahũraga maraya nake. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Na ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Haha nĩho ũiguaga tũkĩrwo kana andũ hihi magĩkiuga mũndũ ũcio ũtonga wake ti genuine, mũndũ ũcio biacara yake ti genuine, mũndũ ũcio arutaga wĩra na ndaimono, arutaga wĩra na mĩthaiga, arutaga wĩra na mũcanũko wa ndamathi ĩno, kana arutaga wĩra na hinya wa ndamathia. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha.
ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ahũri biacara aingĩ arĩa nene nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ ndamathia. Andũ arĩa mena mabiacara marĩa manene aingĩ ao ti aingĩ mehokete Ngai tondũ wa mũcanũko wa mũndũ mũkoyo mũmaraya, tondũ wa mũcanũko wa ndamathi ĩno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa mena maũndũ manene na mena mwĩtĩo mũingĩ mũno thĩ ĩno nĩ ahũri biacara a mabũrũri na magatonga mũno na makaneneha mũno, no nĩ ũndũ wa mũcanũko wa mũndũ mũkoyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũrĩithia na Ngai witũ arotũmenyerera. Ariũ na ithe witũ, mũraika ũyũ wa Ngai Johana acokire kũmuona thutha wa maũndũ maingĩ mũno, no akĩona mũraika ũngĩ waikũrũka oimĩte igũrũ ena wathani mũnene mũno. Na mũraika ũyũ oka akiugagĩrĩria na ena ũkengi mũnene mũno, akiugaga Babuloni rĩ nĩ ithiru, Babuloni rĩ nĩ rĩgũu. Mwathani arogocwo. Itũra rĩu inene rĩ nĩ igũu, nĩ rĩgwĩte rĩkoima wega-inĩ wa Ngai, nĩ rĩgwĩte rĩkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Makanitha marĩa manene nĩ mathiru maingĩ mamo, na magatuĩka itumĩro rĩa ndaimono. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja marĩa makũrũ mũno, ũkoraga makanitha maingĩ nĩ matiganĩirio tondũ Babuloni nĩ rĩagũire. Na mangĩ nĩ ndanakwĩra nĩ manatuĩka na nĩ megũtuĩka supermarket. Na mangĩ makwo ciĩtagwo atĩa stores. Na andũ macikombore na menderie kuo tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũthiru. No nĩ thutha wa morutani marĩa mothe Johana arutĩtwo, nĩ thutha wa kuonio kũrĩa guothe Johana onetio, nĩ thutha wa kũririkanwo kũrĩa guothe Johana aririkanĩtwo, agacerio igũrũ, akario nake nĩ araika, agacerio kũndũ kwa mĩthemba mĩingĩ mũno, na akarutwo maũndũ me thĩinĩ mũno marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Na akĩonio ũhoro wa kũgũa itũra rĩrĩ rĩa Babuloni, na akĩrwo nĩ igũu. Nerwo nĩ igũu, ariũ na aarĩ a ithe witũ, erwo nĩ igũu. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩagũa rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono, rĩtuĩkĩte gĩikaro gĩa Saitani. Ũguo makanitha mathira nĩ tondũ wa kũninwo nĩ mĩhang'o ya andũ na mũcanũko wa mũndũ mũkoyo mũmaraya, agatongia andũ makanitha-inĩ macio, makambĩrĩria kwĩhoka biacara ciao, makambĩrĩria kwĩhoka ithomo ciao, makambĩrĩria kwĩhoka monene mao. Andũ makaingĩrio mĩhang'o-inĩ tondũ wa mũcanũko wake, tondũ wa wara wake ũrĩa arahũthĩra. Agatigithũkania andũ na kĩgongona kĩa Ngai. Mĩhang'o ĩkaingĩhĩrio andũ a Ngai, mĩhang'o ĩkaingĩhĩrio athaithi Ngai tondũ wa mũcanũko wa mũndũ mũkoyo. Ũguo Babuloni rĩkoneka rĩrĩ itũra igũu, na rĩkoneka rĩrĩ itũra ihũre na itũra ithiru, na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndamathia, rĩgatuĩka gĩikaro gĩa Saitani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũririkana.
makanitha mothe maria mari ngumo na maria mari igweta ni matuikire gitumiro kia Ndamathia, ni matuikire giikaro kia Ndamathia. Uguo Babyloni ni ngu ono thia kanitha ndore mathia mabũrũri manaja ni megwitikania nanie ugakora ti andu aingi tigane riu a Kenya itu maracokanirira tondu Kenya ni kuri kigongona kia Ngai. No ugakora gokeragwo kanitha uyu wakitwo hindina na wakitwo na indo cia goro muno. Ucio ni kanitha wina miaka 100, ucio ni kanitha wina miaka 50. No riu watuikire giikaro kia daimono. Johana akionio Babuloni uria tarie na akionio Babuloni uria hana na gitaukwo na ruwa muno na mituki. No ni waro huthikite nigetha Babuloni igwe. Ni ugi na musanuko wa Ndamathia no na wa mumaraya uyu Babuloni munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Maundu ma umaramari ma bururi magakorwo umaramari uria uri kuo ni uici munene, ni uhoi wa mihianano. Musanuko wa Ndamathia no wa mundu mukoyu kahuthika, andu makaga kwimenya na makaga gwitauko. Na nikio ni twathomire ngikwira Jezebel thini wa kuguririo cigana. Ngai witu ni mwihokeku muno, niwe uratawara thini wa makanitha na niwe uroiga nginya uria Bwana asifiwe sana, nginya uria ahunjia meguikara thini wa kanitha. Ni gwathwo marathwo ni roho wa Ndamathia, ni gwathwo marathwo ni roho wa Jezebeli, ni kwirwo marero uria megutungata. Na nikio wonaga makanitha maingĩ na ndũngĩtungata makiria uria thuri matarenda, tondu kanitha ititongoragio riu ni roho mutheru, itongoragio ni kiama, ititongoragio ni roho mutheru wa Ngai, itongoragio ni athuri na mehinya kuri ahunjia. Athuri riu a kanitha na ningi thura athuri a kanitha menyage mathigiaga hinya kuri ahunjia tondu wa musanuko wa Ndamathia no. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai ni aturirikane ariu na aria ithe witu. Ni twathomire uhoro wa Jezebeli uria wituaga murathi wa maundu, no ni kunina rani na itura ria Babuloni na ni kugwithia ragwithia wira wa Ngai. Na maandiko moigiria atiriri na niguo maratwira no muthe thiini wa kuguririo 2:20 kuguririo 2 ya 20 undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagacihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Mundu kanitha-ini ndoragio na ngikora rutite magongona utuko maguthinja mburi na makuruta magongona makurongoria ngai cia Bali na roke kanitha-ini tene arute milioni, gutikoragwo na thina. Mbeca ni ciatugiririo igongona-ini gukira roho mutheru wa Ngai. Mbeca ni ciatugiririo muno ni tondu wa musanuko wa mundu uyu, na nikio Babuloni igwite. Ariu na aria ithe witu nikio Babuloni igwite. Muraika uyu akiugiriria kiuga ni rigu itura riria inene ni igu riri rigwitwo Babuloni, litwikite giikaro kia daimono, litwikite giikaro kia Ndamathia, litwikite giikaro gia Saitani. Johana akionio undu ucio, na ni thutha wa gucerio iguru riothe na akamenya uria iguru rirutaga wira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, nikio mundu uyu gwitwo Jezebeli etuaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake. No anyita akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagicihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Ni ndamuheire ihinda ria kwirira na ni aregete kwirira atigane na umaraya wake.
yake atiriri ngukimurekania urire iguru na aria matharanagia nake ndimonie minyamaro minene marega kwirira matigane na ciiko ciake. Mwathani arogocwo. Nikio Babuloni ya guithanio, nikio Babuloni ya ng'auranio, na nĩ itũũra inene. Babuloni rĩ, na njĩra nguhĩ ngwĩra nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga gũtũũgĩrio. Nĩ kĩndũ gĩtũũgĩrie gĩgacoka gĩkabacanio thĩ. Nĩ kĩndũ gĩtũũgĩrie gĩgacoka gĩkarekanio thĩ. Nĩ kĩndũ gĩtũũgĩrie gĩgacoka, Bwana asifiwe sana, gĩkaninwo hinya na njĩra ya wara mũnene mũno, na njĩra ya ũcanũku mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩatũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai atũririkane, tondu o gĩikaro gĩkĩ Babuloni nĩwe gwĩte na ĩgatuo gĩikaro kĩa ndamathia, noguo andũ aingĩ maguthũkaga magĩtaga kanitha. No matiramenya nginya na thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo nĩ mehereirie roho wa Ngai. Mũcanũko ũyũ nĩguo tungataga, na nikio gĩtũmaga wone ona mũndũ ndangĩigua thĩna gũkũhũrĩra thimũ akũririkanie taithi, akũririkanie gĩcunjĩ ndũrutĩte, tondu wendagwo nĩ kĩrĩa gĩgĩaku, tondu wa mũcanũko ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa hekalu ya Ngai. Mũndũ ndangĩigua thĩna gũkwĩra ndũngĩthikwo ũtarĩkĩtie thirĩ wa kanitha. Mbeca icio no nginya ũrute, icio ceci na ndũĩ na matuĩra marĩa mothe matuanagĩrwo, na angĩkorwo nĩ mamu wanyu wakua mwambaga kũrĩha mbeca icio, na mwakorwo mwĩna hinya hanini mũkamba gũkirĩrwo hĩndĩ ya mathiko, mũgacoka thutha wa mweri ũmwe mũgetwo harambĩ. Nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrathikire mamu wanyu Mwathani arogocwo. Amerika no kwega, Canada no kwega, nĩ thimũ wahũrĩrwo. Ngwendaga gũkwĩra twĩna harambĩ ya kanitha, ndũĩ ona gathirĩ ka mamu wanyu tũigire kambe gatigwo ũguo twambe tũtungate, tondu wa mũcanũko. Nĩ Jezebeli ũratungata. Bwana asifiwe sana. Ni Jezebeli ũratungata. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũngĩrorwo mũgĩthikĩrwo mũndũ wanyu muonwo mwĩna hinya, muthenya wa mathiko ti awada, gũtuĩke na heka project mũtigaire igĩte nĩ ekũrĩkia, na niĩ ndikuonaga athikwo na thirĩ tondu wa mũcanũko. Mũgakĩrwo na tondu mũkĩrĩ kuo mũgũkiuga atĩ reke tũrĩhe, mũgakĩrĩha, mbeca igatigwo kanitha. Nĩ mbeca ibataranĩtie. Roho wa Ngai nĩ athengire igongona-inĩ. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ ahotanĩre. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Babuloni nĩwe ĩrathamaka. Nĩ mũgwĩtio mbeca nginya cia kũgũra ngari ya mũtungatĩri, mũreka ithabu rĩa premium ĩkaga kũigana, tondu ekwendaga Prado cia premium ikaigana, ningĩ agacenjia. Mũgetio mbeca cia gwaka wabici, no ti wabici ĩgwakwo. Mũgetio mbeca cia gwaka kĩrathi, no ti kĩrathi gĩgwakwo. Atĩ kũgĩe na kindergarten thĩinĩ wa kanitha. Mũgetio mbeca cia horo ya yuthi, no ti horo ĩgwakwo. Andũ megwĩka maũndũ marĩa mekũmaguna wenyewe, tondu nĩ itũũra igũu rĩtagwo Babuloni. Na mũcanũko ũrĩa wĩho na wara ũrĩa wĩho nĩ wa mũndũ mũkoyo. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũmaraya nĩ wa mĩthemba mĩingĩ ũrĩa ũrahũrwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndĩrakwĩrire ũmaraya wa mbeca tũtikũũcaria, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgĩtua cira, ũgatuaga cira nawe ũkĩmenyaga wĩre bwĩrĩkũ, nĩ roho ũrĩkũ ũrahũthĩra. Nĩ roho wa mũcanũko wa ndaimono ĩno. Babuloni itũũra rĩrĩa inene rĩ nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku. Ngoma cia mĩthemba yothe ikoragwo makanitha-inĩ, na nĩkĩo ona irutagwo na itithiaga. Andũ deliverance Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai.
Hallelujah. Nĩ mũcanũko. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana twĩ hamwe. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku, ona gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku, o ĩrĩa ĩthũĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mabacanire makanitha-inĩ, na nĩkĩo kuona kanitha ndakwĩrire ndĩngĩigua thĩna kũgũra hayas ya gũkua mĩĩrĩ, tondũ nĩkuo kũratigia kũu nĩ ũrĩa kukuirwo. Ndaiguire mbeca ingĩ igĩtarwo nĩ athuri angĩ, ndigũkĩmagweta, makiuga ũrĩa ĩraingĩria hai, ona nĩ marongerera ĩngĩ, na nĩ a kanitha. Nĩ mũcanũko ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa Babuloni, itũũra rĩrĩa rĩrĩ igũrũ. Babuloni nĩ kuuga gũtũũgĩrio, handũ igũrũ. Mwathani arotũririkana. Mũigue na mũnyite na mũtaũkwo, mũnyende mũmene mũthũre nĩ thĩna wanyu, no ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na tondũ nĩ njũĩ we nĩwe cerendo wa kanitha, na nĩwe ũcio ũngĩ nake nĩwe cemani wa kanitha, nake ũcio ũngĩ nĩwe tũrecera wa kanitha, mũrahũthĩra na njĩra ya wara wa mũcanũko wa mũndũ mũkoyo, Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩwe ũtũmĩte itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni rĩgwe, nĩ tondũ wa wara wa mũcanũko wake. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone roho wa mwĩtĩo, andũ mationaga, andũ moigaga roho wa mwĩtĩo matitaũkagwo nĩ roho wa kuma kũ, nĩ roho wa gwĩtua wĩ mũcanũku, roho wa mũcanũko wa ndamathi ĩno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũririkane ariũ na ithe witũ. Maandĩko maratwĩra wega thĩinĩ wa raini ya 3, amũrĩ ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩ marahũraga maraya nake, na ahũri biacara. Ũthikĩrĩrie mũno, ahũri biacara. Ũguo biacara ingĩ iratherema nĩ tondũ wa wara, either roho wa ũici kana kũgereria indo mĩrango ya thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Amũrĩ ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩ marahũraga maraya nake, na ahũri biacara a mabũrũri magagitonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Ũiguĩkaga mũndũ nĩ athiaga caina ũkamaka, ndakwĩra andũ acio mathondekaga mbeca, ndakwĩra andũ acio mathiaga mabũrũri ma nanja mathondekaga mbeca, andũ arĩa mekaga export and import, andũ acio nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno. Ngai nĩ atũtoranĩrie, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũcanũko ũrĩa ũrahũthĩka nĩguo tũmĩte Babuloni itũũra rĩrĩa inene rĩgwe, nĩguo tũmĩte Babuloni itũũra rĩrĩa rĩrĩ hinya rĩgwe. Na mũcanũko nĩ wara, andũ magakungio wara. Tarĩ kũrĩ andũ makungagio wara magatunywo mbeca cia mĩgũnda mũno, nĩ kũrĩ andũ makungagio wara magatunywo mbeca cia ploti, magakungio wara magatunywo mbeca cia nyũmba. Na andũ matige ũgũta, wĩrutĩre wĩra na moko maku, na wĩtuĩrĩrie kũrĩa mũgũnda ũrĩ, wĩtuĩrĩrie, wĩyenjere mũthingi wa nyũmba yaku. Ona kaba woe rũtha rwa mĩeri 2 kana 3, wĩyenjere mũthingi wa nyũmba yaku, ũtiga wamenya nĩkĩ wamba,
na nĩkĩ wambĩrĩria. Tondũ ũcio kwĩhoka kazi-inĩ yaku nĩ mũici agathira. Egũkungia wara akĩrĩkia yaku ekũrĩkia yake. Na nĩ mũthuri wa kanitha harĩa mbere, na ũkĩruta ũira uruta my cousin nĩ mũndũ nĩ tamaka nĩ saved, nĩ mũhonoku, nĩ mũthuri wa kanitha, nĩwe treasurer. Hallelujah. Akungĩirio wara tene. Ĩni na tondũ mbeca ciaku nĩcio thingu ũmenye nĩ aracibatara mũno, tondũ nĩ kũhĩtithia nginya na arĩa thingu kwahoteka ona kũmanina na kũmarũnda. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aromũteithia na Ngai arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra. Ucio your first cousin, your brother, your my little brother, na nĩ chairman wa kanitha, niwe ndĩrehokeire njakĩre. Ndarĩ kĩndũ angĩhutia my brother. Ũgĩũka ũgakora wakĩirwo kamanyata. Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ wa mũcanũko wa wara gũkungio thĩinĩ wa Babuloni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ matakwendagĩra maũndũ mega, no menya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ roho ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa thĩ nĩ roho wa Jezebeli, na nĩkĩo ndagũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Mũrathi wa maheni, na nĩwe ũhenagĩrĩria andũ a Ngai ũrĩa mekũratha na ũrĩa mekuga. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rekei twĩtĩkie Ngai. Andũ nĩ mathikĩrĩirie andũ mũno, makaga gũthikĩrĩria roho mũtheru wa Ngai. Nĩ tũthikĩrĩirie ahunjia mũno, tũkomĩrwo nĩ mahinda, tugathirĩrwo nĩ mathaa. Nĩ twĩhokete andũ mũno, ona thĩnjĩri Ngai nĩ tũmehokete mũno. Wĩhoke Ngai, ona niĩ tiga kũnjĩhoka. Wĩhoke ũrĩa wakũhonokirie na ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ haha tũrĩ ithuothe, na hatirĩ mwega na hatirĩ mũnene. Na niĩ ndirĩ mwega, ona we ndũrĩ mwega. Nigetha tũhote gũtoria wara wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebeli, no nginya tũmenyere matũ maitũ kwenda gũthikĩrĩria Ngai. No nginya tũmenyerie matũ maitũ kwenda kũigua Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No nginya tũmenyerie maitho maitũ kwenda kuona mawĩko ma ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũraigua ariũ na arĩ a ithe witũ? Nĩ mũraigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Tarora kanitha iria ciĩna Ngai ũrĩa we, Jezebeli no aingĩrĩtie magũrũ, na kanitha iria irũgamĩte cirũgamĩtio nĩ athuri na atumia cingĩrĩirwo na mĩena yothe. Ona ũyũ witũ ingĩrĩirwo na mĩena yothe, na ingagĩrĩrwo nginya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, to Jezebeli ndarĩ handũ atarĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, tondũ Jezebeli arenda andũ manyaganĩte, amwe mena gũkũ na arĩa angĩ mena gũkũ na arĩa angĩ mena gũkũ. Ngai nĩ atũteithie. Jezebeli ndarenda ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ nĩ aramenya ngwatanĩro yoima thĩinĩ wa mĩciĩ, kanitha-inĩ wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Andũ maromio ngoro, mũtumia akomio ngoro, ekome karũra, ndangĩcenjia. Mũthuri akomio ngoro ekarũra, ndangĩcenjia. Ngai nĩ atũteithie. Ti kwenda, nĩ roho ũrĩa ũrĩ kuo, ariũ na ithe witũ. Na ũrĩa watua gwĩtua mwega agetua mwega agathira. Menyererai nginya na mĩciĩ, menyererai. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga wĩ mũciĩ ũcio waku,
nginya na aria mwitanitio nao na aria muciranĩirwo nigetha mahote gũgũtawara wega na mahote kũrĩa mbeca ciaku wega na mahote kũhũthĩra anointing yaku wega. Matikenaga. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie gwĩtwo sister in law kana brother in law nĩ gĩtĩo ũraheo. Nĩ gwetherwo wethagĩrwo ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũgũithio. Bwana asifiwe sana. Nigetha my in-laws mahote gwĩtawara. No ti kwenda, nĩ roho ũrĩa wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũrĩa wĩkuo. Wadamathia. Na Saitani ũrĩa araruta wĩra ari na ithe witũ no twarahũkire mũno. No twarahũkire ari na ithe witũ. Na andũ matiga itherũ na Ngai. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 4. Kũgũrĩrio 18 raini ya 4. Ngicoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ ũkiuga umai kuo andũ akwa umai kuo. Mume thĩinĩ wake nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Umai kuo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Umai kuo. Mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ Johana akĩũigua na matũ make. To maandĩko aroiga ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ. Ũyũ nĩ mũgambo ũngĩ wa kwanĩrĩra wa kwĩra andũ moime methare. Wa kwĩra andũ moime ũgwati-inĩ. Wa kwĩra andũ moime kĩeha-inĩ na moime mũthiro-inĩ. Mũtikagĩe na ngwatanĩro na mehia ma Ndamathia. Mũtikagĩe na ngwatanĩro na mehia ma mũndũ mũkoyo. Mũtikagĩe na ngwatanĩro na ũhinga wa mũndũ mũkoyo na wara wake na mũcanũko wake wa gwĩtongia na gũtongia andũ a biacara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, amu mehia make nĩ meiganĩrĩire makaya gũkinya o igũrũ nake Ngai akaririkana mawaganu make. Ngai tũrekere. Nĩ njũĩ wĩ mũrakaru nĩ ithuĩ Ngai. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao matigakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa matigakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki. Nĩ ũĩ mawaganu maitũ, nĩ ũĩ mawonje maitũ, nĩ ũĩ mawathe maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Tareke twĩcirie ũhoro wa andũ ahũri biacara a mabũrũri arĩa matongete. Tarora andũ arĩa me ngumo na arĩa marĩ igweta na andũ arĩa atongu. Ona moigaga Mwathani agocwo andũ makamaka. No kaingĩ andũ mahonokaga hĩndĩ ya kũhoya kura kana mũndũ angĩenda gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda. Mwathani agocwo ĩkoragwo ya kũhĩkĩca andũ a Ngai. Woi na tũkamũkĩria tũkoiga amen. Na tũramũkĩria amen ya mũndũ mũcanũku, mũndũ mũtongu, mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ roho wa Jezebeli. No tondũ mũtihetwo roho wa gũkũrana na mũtirĩ na roho wa gũkũrana na Ngai atũiguĩrĩre tha, nĩkĩo twamũkagĩria tũkoiga amen. Amen ĩtuĩkĩte Mwathani agocwo ĩtuĩkĩte ya itherũ. Mwathani agocwo gũtirĩ mũndũ ũtaroiga. Ona nĩ mũrango wa kũhingũrĩra mũndũ nĩgetha mũndũ aingĩre. Mwathani arogocwo mũtungatĩri. Nĩgetha Mwathani arogocwo mũno. Karibu sana ikarĩra haha.
Bwana asifiwe sana. Arahukai ariũ na arĩ a Ithe witũ. Arahukai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone tau na hĩndĩ ya ithurano cia bũrũri andũ othe nĩ mahonokaga, aheani kura na ahoi kura othe makorwo marĩ ahonoku. Nĩ mũgũthura nĩgetha njake kanitha ũyũ ndĩkie, Mwathani arogocwo, na mũndũ akarĩra hanini. Nĩ maithori morambu, nĩ roho wa mũcanũko, nĩ ndamathia, nĩ ndaimono njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũra rĩu nĩ rĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndamathia. Itũra rĩu nĩ rĩikarĩte gĩikaro nĩ gĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono. Ngai arotũteithia. Kũrĩa kũrĩ roho mũtheru wa Ngai gũticeragwo. Na gwacerwo nĩ mĩicio ikohwo. Mũndũ agaitwo agakorora agĩthiĩ kũhenania Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ũguo Johana nĩ kuona onire mũraika ũcio agĩikũrũka. Na nĩ mũraika mũnene, ena wathani mũnene. Na mũraika ũcio ikũrũka, kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi mũnene. Thĩ ĩkĩgĩa na riri wa Ngai, thĩ ĩkĩgĩa na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Na mũraika ũyũ oimĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mũraika ũyũ oimĩte igũrũ kwĩ Baba. Nena thauti nene na mũgambo mũnene akĩanĩrĩra ũrĩa Babuloni rĩgwĩte na ũrĩa rĩnyarirĩtwo. Na ũrĩa roho wa mũndũ mũkoyo Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya. Mwathani arogocwo, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, maũndũ marĩa ekĩte. Na ũrĩa nyuithĩtie ũmaraya wake nginya hũria biacara nĩ waigua haha. Na marakara ma Ngai magakinyĩrĩra nginya na biacara-inĩ icio. Biacara icio ikoywo, mbeca icio ikoywo nĩgetha ithiĩ gakae makanitha. Ũguo makanitha maingĩ makĩtwo na wara wa mũcanũko wa ndamathi ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu gũtimakanagia na ũrĩa ũhoyaga ngoma, kũmakanagia na ũrĩa ũrutaga. Ona ũngĩmenyeka wĩ mũhoi ngoma, kanitha nĩ ũkũheo gĩtĩ kĩa mbere tondũ wa mũcanũko wa ndamathia. Nĩ mũruti. Ithuĩ na aruta tũcitherithagia gũcitherithio nĩ mũhoi wa ngoma rĩ, ithuĩ tũrĩ ahoi pastor witũ nĩ mũhoi. Onake pastor wanyu ũririkane arĩ mũcanũko-inĩ ũyũ. Ngai witũ ũronjiguĩrĩra tha tondũ twĩ hairũ. Twĩ hairũ. No ũyũ Ngai nĩ egũtũririkana. Mwathani arogocwo. Take twambe tũheo promo, nyambe ngunde tũmaĩ ndagĩka ĩmwe. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Ni baba yangu, ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake
nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tukimũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah. Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia ciũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
are all advised to convert churches into mosques. The trend of buying churches and turning them into mosques is giving the extreme light in Europe. One more called to consolidate its dominance over Europe by inciting hostility against Muslims. Tekira bise wege tuone rai converteto kanitha cia tene ndatumiro ni no murata wa Ngai haha. Hallelujah. Ugo muhoi Ngai ni amenye. Nenda wikirio WhatsApp ine. Oh, amba me download. Ngai witu ni Ngai wa gwitigirwo ari na riithe witu ni ndatumirwo nyingi ni andu me mabururi matiganite no ndora icio cia gathoni wa Karanja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndiria mukuona kiria githahu kirugamite haria hatheru mumena Kristo agurite kanitha ari na riithe witu ni kiria githahu kirugamite haria hatheru na andu no itheru mena rio na wira wa Ngai andu no kunyururia maranyururia Ngai wakwa Ngai witu Ngai ni atuteithie muno uguo Babuloni ni igu ni wara wa mundu mukoyu ugwitwo Jezebeli ni wara wa mundu mukoyu uratuma itura riri rigwe rigatuika giikaro kia daimono kanitha igatuika giikaro gia Saitani. Mwathani arogocwo muno ni ya download ka andu Ngai ni turanyitanira twi hamwe ni njui andu aria mari mabururi ma nanja ti ageni na maundu maya no ndenda gwika uguo ni tondu wa andu aria mari kuo na ni tondu wa uira. Bwana asifiwe sana. Na nigetha mumenye haria turi ndirakwirire kuguririo ni ya gutuma tumenye mahinda maria turi na maria maroka na niguo guthie na mbere na kuihana kurituha ari na riithe witu tondu Jesu ndegwitikira kunyuanira gikombe kimwe na daimono. Makanitha maria manarutirwo magongona ni Ngai na magongona macio magetikirika. Uririkane muriu wa Nebukadnezaru akiandikirwo Menemene Tekel na ndirikanaga he mundu umwe withini wa bururi wa Germany wahonokire mutungatiri ni ajire ndikamugwetage na ndaheana example nake tondu mundu wikaine muno akijira we uria rataukwo ni kigo na no aturumagirira muno ona ndagaga kundutira wira anjiraga umuthi ni ndaigwa ndi muhonoku biu umuthi na tareke ngwire anjirire ni ngwamba kuiga kanitha thi wambe undeithie na wambe uthomithie ona jethaini no kurokiria andu agithemba kiu maranjira icindo cia kanitha ndutaga wira uria wiho nyambe thome nyambe menye ndina mapasta mana maria mokite makanjira ici kanitha ino kanitha yakwa tareke nyambe njuke maguru-ini maya nyambe njigue uria Ngai arenda nginya ngamaka riu ringio no iga maguru ri nyambaga kurora Ngai nginya ngona itari wothi undu-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Tungimuturia ni makire muno mena mutumia wake ngimwira kuria twarire indo kanitha iki uyu ngimwira ni ndingicioya ni ugucoka wira wa Ngai ingicioya ni ndirabatara indo icio. Bwana asifiwe sana. Kayara kuhinguka mukona
Thikĩrie rĩngĩ tondũ no nginya rĩngĩ na rĩngĩ nyonaga arĩ wega yaga kũhingũka nĩkĩ kana nĩũkũhũthĩra thimũ ĩno yakwa amba wĩkĩre promo wambe ũgĩre thimũ mũtikamakie andũ a Ngai na mũtikoime mĩtambo-inĩ horerai o hau ndĩ mĩhang'o-inĩ yanyu. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ni baba yangu, ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro momozia riba shikara makuyantere memozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah.
Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ngwendaga ũmuone o maũndũ hau macio harĩa magĩkinyĩte, na nĩ wega Godchild nĩgetha nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ twendaga rĩngĩ kuona na ithuĩ tũgetĩkia, tũkona harĩa kanitha ũkinyĩtie kwendio. Ngwĩciria no ũririkane nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũkũingĩra hanini ũhoro wa Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya, nĩgetha tũhote kũmenya wĩra ũrĩa arutĩte. Rĩu nginya hau twamenya nĩ wĩra ũrĩa tũkũmenya wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ tũkũingĩra hanini na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũgakorwo wĩna ihenya, na ndũkaingĩrage mĩtambo-inĩ ũkiumaga kindĩria mĩtambo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgoke kũnjũria atĩ gwathiĩ atĩa atĩ kwerwo atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũingĩra hanini, na nĩ tũkũingĩra hanini ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũmenye mawĩra marĩa mathũkĩtio nĩ mũndũ mũkoyo. Tondũ nĩ waigua mũcanũko wake, na ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake nĩ agũithĩtie thĩ. Itũũra rĩrĩa igũu rĩgwĩtwo Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩgwĩtwo Babuloni nĩ rĩgũu na rĩgatuĩka gĩtumĩro gĩake. Ngwĩciria nĩ weyonera na maitho maku, na nĩ tũgũthiĩ kũrĩ nginya makanitha marĩa mendetio na makendeka, marĩa marutĩirwo thogora. Ũyũ nĩ wendetio, ũyũ ũgũrĩtwo nĩ Hinduism, ũyũ ũgũrĩtwo nĩ Muslims, ũyũ ũgũrĩtwo nĩ andũ aya, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkindĩria, na nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgũthoma hamwe maũndũ marĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndamũthaitha na niĩ mũgakĩhoyagĩra mũno andũ a Ngai. Koja ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrabatara mahoya maingĩ, tondũ ndũmĩrĩri iria ngũrekereria nĩ ngũrekereria na itiendigithĩria. Ũguo mũrũgame mwanya-inĩ, na ndinoiga mũhoere Theophilus Church, ndinoiga mũhoere Theophilus TV, hoerai John Gĩthire, tondũ ndamwĩra nĩ ngũingĩra, na ndagĩkira-rĩ ndetigĩra mbara-rĩ ikarũo nũ. Bwana asifiwe sana. Ndetigĩra mbara ici ikarũo nũ, ndetigĩra kwaria na Ngai nĩ arehire ũndũ ũcio mũno meciria-inĩ makwa rĩ gwĩka atĩa. Ona inyuĩ mũtikĩhe advice ũrĩa ngũgĩka andũ a Ngai, mũkĩnjĩre atĩrĩrĩ kana nĩngĩbatiĩ nĩ kwaria kana nĩ gũgĩkira. Mwathani arogocwo. We ũngĩhe advice ĩrĩkũ? Na mũtungatĩri ũmwe ũthekirie mũno akĩhoera, ndiũĩ kana nĩ meciria mokire mũtwe nginya namba kũhingũria riitho tiga ndĩmũĩ-rĩ. Okire anjĩra atĩrĩrĩ, akĩhoya njĩra, na twarĩkia mahoya nĩ tũthekire mũno, tondũ ona niĩ ndinamenya tũiga ũguo nĩkĩ. Andũ a Ngai maũndũ nĩ maingĩ. Akĩhoya oigire atĩrĩrĩ, Ngai ũhithe kamũtwe gaka, tondũ gaka kamũtwe maũndũ marĩa gatũkuĩire Mwathani kakĩrengwo tũtingĩhota. Nawe mũtungatĩri ũgũkĩte kũnjĩkĩra hinya kana kũmakia, gaka kamũtwe makangĩrengwo matakabetũrũma kana takarutwo a Jesũ, tũngĩrĩa thĩna. Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno na wathekia mũno, na ndagoca Ngai mũno. Ĩkĩra rwĩmbo Paul. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenye
mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũhe hinya na ũhoti maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũtoranĩrie mbara-inĩ cianyu ciothe nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Na nĩ wega kwĩ Ngai
tondu Ngai niwe utumaga maundu mothe mahotekeke ona nowe wikiraga miario neme-ini citu rurimi-ini rwakwa ni Ngai wikiraga miario na nĩ mwathekerera muno nĩ mũtungatĩri ũcio no anga tinamenya kana nĩ ciugo ciagire kana nĩ ciugo iria ekĩrirwo nĩ roho wake nĩ roho wa Ngai roho mũtheru na ũndũ ũcio nĩ ũmakirie tondũ tũhingĩte maitho nyambire kũmũrora. Bwana asifiwe sana. Tuma wabici yako ajira mũtungatĩri niĩ ndoka tũhoe tu nawe na ndoka tungũmĩrĩrie nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngũhoere we no ũrege gũkĩhoerwo no rĩrĩa iguire Mwathani Ngai ndagũthaitha ndahitha kamũtwe gaka kangĩrekwo kairĩ Mwathani nginya ndamba gũthengathenga tondũ nyonia tarĩ we wĩna rũhiũ mĩtheko ĩrĩa yuma wabici ĩyo twarĩkia ihoya yuma mĩtheko ya roho mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na ndikwaga kwaria nĩ ndĩramenya nĩ ngwaria no rĩu this time round you have to stay alert. Bwana asifiwe sana. No igua gĩthire wa nding'ũri na no igua nĩ wambĩrĩirie kũhoerwo nĩ atungatĩri kamũtwe gaka atĩ kangĩrengwo Mwathani rĩu Ngai ta niĩ ingĩrora na kũbaba Mwathani ndahitha kamũtwe gaka na ndarora ndona anga nĩ kanini kamũtwe gaka kena maũndũ maingĩ mũno kangĩrengwo Mwathani niĩ ndirĩ ndaigua ihoya inene ũguo na ndirĩ ndaigua ihoya rĩgũthekio na tũgũkorwo na ndikuga tũgũkorwo mũndũ o wothe atũmagwo nĩ Ngai hena gĩtũmi. Mũndũ o wothe atũmagwo nĩ Ngai hena gĩtũmi ari na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mwahe maandĩko maingĩ no nderwo nĩ mwana wa ithe witũ haha atĩrĩrĩ wĩhotore nguo cia mbara. Kiugo kĩu ndinagĩkua na njĩra hũthũ. Wĩhotore nguo cia mbara. Bwana asifiwe sana. Na kĩoro kĩnaigua njĩrire atĩa kamũtwe gaka Mwathani Ngai ndakahitha andũ a Ngai mũnyonagia rũgano no nĩ mwĩkĩraga ngoro yakwa hinya no nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 ina gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio na nĩkĩo ndĩrakũrire no tũkwaria na no tũkũmenya ũmaraya wa ũmaraya na ũmaraya wa mbeca kĩgongona-inĩ na ngũcia nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrikarikĩra hanini ariũ na arĩ ithe witũ. Paulo nĩ akenagia mũno nĩ mũrutĩre wake wa wĩra wa Ngai. Nĩ akenagia nĩ mũrutĩre wake wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtikorwo nĩ hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotora mĩhotoro. Kwĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo. Nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ makwa ihenya ateng'era ta thwariga ya mĩgoma. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba kwĩhotora nguo cia mbara. Nguo cia mbara nĩ irĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Janet na gwĩke wega na nĩ wega tũgakenaga mũno nĩ tondũ wa Mwathani
tondu mutungatiri ucio tangiokire tutingithekire na ndingĩkenire, na nĩatũmire ndinde na gĩkeno kĩingĩ mũno, na atũma ngĩe na revelation nditũ mũno. Thutha wa kũrekwo tũtheke mũno nĩ Ngai na tũkene mũno, athiĩ nĩngĩire na revelation nditũ mũno, na nĩatigire ahotha ciringi ciake iria ima nacio. Akĩra niĩ Ngai nĩarĩ ndathima na nĩndĩũka, ndathimĩra gĩcunjĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai ena andũ aingĩ. Rekei ndĩmwĩre, Ngai ena andũ aingĩ, andũ monete, andũ maiguĩte, na andũ mena ruo na wĩra wa Ngai. Tiga inyuĩ mũrathũkia, ndĩrĩ ũrageria kũrũgamio na inyuĩ nĩ gũthũkia mũrathũkia, na nyũmba ya thoguo na arĩa mũrutaga wĩra nao. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte mekũrũgamia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũhotani, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũhoro ũyũ wa Babuloni nĩ ngwendaga gũkũbirifu ũguo ngwĩre ti mũhũthũ ũguo ũreciria, na wĩna gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ciugo ciĩna gĩtarĩrio, tondũ nĩtũhoire tũkĩambĩrĩria scripture ĩno nĩgetha Ngai witũ atũtongorie, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha Ngai witũ atũtongorie. Na ona inyuĩ mũhoere kamũtwe gaka, tondũ nĩgetirwo kamũtwe na inyuĩ mũkahoere. Kena maũndũ maingĩ mũno gakuĩte. Mũngenagia mũno andũ a Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, he hinya na ũhe roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no ndiĩkaga o maũndũ mega moiki. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩ mũhuro wa riũa. Ũnjarĩirie maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maritũ mũno, na ũnjaragĩria ona mawathe makwa na wonje wakwa, ona ũhũthũ wakwa, no ũnjaragĩria. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndanengera na athuri aya na atumia moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũtorania waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manyitagĩrĩra na mahoya, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mahoyagĩra. Ngai ndeithia ndũgame, nĩ ngũrũgama. Nĩ ngũrũgama mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngũkũgathĩrĩria hĩndĩ ĩno ya ũgwati, hĩndĩ ĩno ya ruo, hĩndĩ ĩno ya kĩeha na maithori, hĩndĩ ĩyo mũcanũko wa mũmaraya ũyũ Babuloni nyina wa maraya arahũkĩte na agacanũka mũno biacara-inĩ na agacanũka nginya makanitha-inĩ. Nĩ ngũrũgama, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, arĩa ũthurĩte na arĩa ũthurĩire na ũkanyamũrĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya ũrathime andũ aku no monekanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
no muthi nĩ mũbatiĩ nĩ kũhotha andũ a Ngai. Thikũ ici mũtirahotha, nĩ mũtiganĩirie wĩra wa Ngai. Na waigua ngĩkwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Oya namba ĩyo 0720 44 34 64. Ikia mbeca iria wĩ nacio ona kana nĩ milioni. 0722 470 544. Paybill number ni 41981. Namba ya our mom ni 0721 237 982. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno wĩ pending na no nginya mũũrute. Mwathani arogocwo. Coka akaunti-inĩ yaku ũhũthĩre thimũ icio ndakũhe. Ũmũthĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kũruta sadaka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Nguo ici ndĩrerwo ndĩhotore cia mbara. Nĩ ndĩraigua mũgambo igũrũ wa nguo icio. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩ ndĩraigua hinya wa nguo icio na ngataũkwo. Nĩ ngũhoete ihoya ndanahoya na tareke ngwĩre niĩ Ngai anahitha. Ũguo kwĩ mũndũ ũhithagwo nĩ Ngai. Niĩ ona ngĩthoma gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mũndũ mũrata witũ gwĩtwo Baruku, nĩ njũĩ Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Piu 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 piu. Na Ngai nĩ egũtũũra ahithĩte andũ ake. Rũgamai na hinya tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ thigari wĩra-inĩ ũyũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari wĩra-inĩ ũyũ. Na niĩ ndĩ ta mũnene wa athigari irĩ. Mũtikaige indo cianyu cia mbara thĩ. Na niĩ ndikage kuoya mwĩhotoro na kwĩhotora. Mwathani arogocwo. Rĩu ti ũrĩa kũrarĩ ira. Nĩ harĩ rebu ĩngĩ twakinya. O ũguo tũkinyĩte rebu-inĩ ingĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Nĩ harĩ rebu ĩngĩ twakinya thĩinĩ wa kũgũrĩrĩtwo nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Ũguo ũrute indo iria wĩ nacio ũikie thimũ-inĩ. Itanakoma na kũrĩa andũ kũhũrĩra thimũ. Wona thimũ yakwa ũkoya ihenya. Na waigua nĩ ihinda rĩa gwĩtia. Ndũtirĩ mũndũ ndĩrahũrĩra thimũ akaga kũnjohera. To harĩa gũkĩgũthũka kwa mũthĩ ũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you.
muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ